Kaunti ya Kilifi ĩkoragwo yũĩkaine na mĩkawa o ũndũ ũmwe na maũndũ ngũrani marĩa makoragwo makĩgucĩrĩria agendi kuma gũkũ bũrũri-inĩ ona mabũrũri-inĩ mangĩ. No rĩu ũndũ ũyũ wahota gũcenjia angĩkorwo thĩna wa maĩ ũrĩa ũkoretwo kuo kwa ihinda iraya ndũgwetherwo kĩhonia. Peter Njoroge nĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩkawa ya Mada na augĩte maikarĩte matarĩ maĩ kwa ihinda iraya, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mahũthĩre makiri ma mbeca gũtigĩra agendi arĩa marĩ mĩkawa-inĩ no matinathĩnĩka. The main problem here is the cost, because they are way much above what we spend in a day. Like I told you, if you are going to spend every water boozer, you buy like 15,000 shillings for 20,000 liters. That's a lot of money. And to run a hotel, you need like three or four of that every day. Rĩu mũingĩ ũyũ ũrĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ngũrani mũno ĩrĩa ĩrehagwo nĩ gĩko, makiuga thĩna ũyũ wahota kwĩhĩrĩrio na makĩria angĩkorwo ndũkũmũrĩkwo. Kule kwenye tunakozalisha maji, level sahihi zimeenda chini. As mnavyojua kwamba mtambo ule wa maji huwa hauko mikononi kwetu, uko kwa shirika la Coastal Water Services Board, na wao nao wana changamoto za kivyao. Kwanza kulingana na changamoto kubwa huwa ni umeme. Munini wa gavana wa kaunti no Gideon Zaburi augĩte nĩ mareka ũrĩa wothe mangĩhota gwethera ndeto ĩno kĩhonia. As we speak, everything has been sorted out. We are also trying to see that we separate the lines that are taking water down from Baricho so that Mombasa has its own line and bill, and Kilifi has its own line, which will serve Kilifi specifically. O mũingĩ ũyũ na ene mĩkawa magĩetagĩrĩra kĩhonia kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ĩyo, hahũ ĩrĩa marĩ nayo nĩ hathara ĩrĩa megũthiĩ na mbere gũtara o ũndũ ũmwe na mogwati marĩa mamang'etheire. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.